Kũrũ matumaga burana mbagi. Gũkũ nĩ mũciĩ na nokuo Peter Gĩkiri ahũthagĩra ta ceceni ya ũthondeki wa indo itiganĩte ta mĩithikiri ĩrĩa ĩthondekagwo na mĩtĩ ya mĩrangi. Gĩkiri agatũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie gwaka mĩithikiri thutha wa kũgio nĩ mũithikiri ũmwe ũrĩa agũrĩirwo nĩ ithe e kamwana kanini. Mũrangi harĩ gũthondeka indo. Rĩu rĩrĩa ndathondekire maithikiri, nĩ ndathondekire frame ĩyo na ngĩona frame ĩyo nĩ very strong, atĩ nĩ frame ĩngĩtuĩka atĩ no ĩkue ũritũ wa kiro 70 na ndĩngiunĩka. Gĩkiri ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta Ngwa to gwaka akaga no nĩ athomithagia mbeũ njĩthĩ gũthaka mĩthako ĩtiganĩte ya gũkenia na kũgegia andũ kũgerera mĩithikiri ĩno. Ica ikuhĩ Ngwa nĩ erĩgĩte gũthondeka wheelchair ĩrĩa athondekete na mĩrangi mĩtheri na nĩ aratũtarĩria harĩa akinyanĩirie wĩra ũyũ. Ta wheelchair nĩ ndĩrageririe gũthondeka gĩtĩ kĩa wheelchair gĩthondekete na mũrangi na ngageria kũ minimize atĩ ndirahũthĩra mũcumarĩ mũno ta ũrĩa ndĩrahũthĩra mũrangi kũnyitithania joint-inĩ imwe cia gĩtĩ kĩu. Thĩna mũnene wa wĩra wake ũkoretwo arĩ thoko kuona indo ciake aciendagia hĩndĩ ya monanio na ũtuĩka ica ikuhĩ nĩ atũtarĩirie atĩ wĩra wake nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa korona yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Indo na iria tũrathondeka tũtirahota nginya imwe gũkinyanĩria gũthondeka nĩ ũndũ wa kwaga indo imwe tũrahũthĩra ta macini, no mũrangi ndagĩka-inĩ ĩno ũrĩ na thoko. Tondũ kaingĩ niĩ njetagĩrĩra rĩrĩa kwĩna exhibition kana rĩngĩ kwĩna show ta ũrĩa tũthiaga show ici cia kĩrĩa cia agricultural show. Rĩu nĩ ndwaraga indo ciakwa kũu nĩguo ngahota gũthiĩ gũcienderia kũu. Agatũtarĩria ndarũgamĩire haha kuona no areka ũthuthuria na ica ikuhĩ aya kwamba nyũmba yakĩtwo na mĩtĩ ya mĩrangi. Nĩ ũkoragwo ũrĩ na hinya kunĩka. Twĩna mĩrangi ĩrakũrio gũkũ kana tũgũkũria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mĩrangi ĩtarĩ irima. Mũrangi ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ tũwĩtaga solid bamboo na mũrangi ũcio ndũkoragwo na irima. Kuona aingĩ manamwĩrĩra ũteithio nĩ orĩtie thirikari ĩmũteithĩrĩrie. Kuna minista wa mbeũ njĩthĩ na ũkinyanĩria Joe Mucheru hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ augire Ngwa ateithĩrĩrio no nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ ũteithio arĩamũkĩra. Kaingĩ niĩ njetagĩrĩra rĩrĩa kwĩna exhibition kana rĩngĩ kwĩna show ta ũrĩa tũthiaga show ici cia kĩrĩa cia agricultural show. Rĩu nĩ ndwaraga indo ciakwa kũu nĩguo ngahota gũthiĩ gũcienderia kũu. No kuma mwaka ũcio ũrathirire rĩrĩa kwagĩire na COVID, exhibition ciothe nĩ ciahingirwo, so ngĩgĩa na challenge nginya ngĩremwo nĩ kwĩikaria ũrĩa ndĩreikaragia tene taũni, ngiumania na kũremwo nĩ kwĩrĩhĩra nginya nyũmba tondũ indo ciakwa ndahotaga gũcienderia kũu show-inĩ nginya rĩa mũico ngĩrakinyĩrĩra handũ ndĩracoka o gĩcagi. Bũrũri ta wa Japan ica ikuhĩ nĩ ũhĩmbĩirie waki wa indo citiganĩte na mũndũrũme ũyũ nĩ aratũtarĩria mũthenya wa mĩthenya arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ akahota kwendia indo ciake bũrũri wa nja ta bũrũri wa Japan. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Itũra rĩa kwa Mburu ũrie gĩto.